Kauntĩ imwe makĩria kauntĩ ya Kiambu, waikio maitho haha ũrona nyũmba cia ngoroba na waikia harĩa nocio ciragũtũnga. Ũragerete handũ na ũratiga irio mĩgũnda ũgĩcoka ũrakora nyũmba imerete. Andũ makoretwo magĩtirika ũrĩmi na kũhũgũkĩra thũgũrĩ ya ng'ũndũ, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie irio gĩkabũ-inĩ gĩa bũrũri. Ũkunderu wa mĩgũnda gũkũ Kiambu Ũgakora mĩgũnda itũ nĩ ĩrathiĩ ĩnyihĩte o ũrĩa kũrathiĩ, mĩgũnda ĩrathiĩ ĩnyihĩte. Rĩu ũgakora. Na tondũ thĩna nĩ mwarimũ, ũndũ ũyũ ũtindĩkĩrĩirie gĩkundi kĩmwe Gatũndũ ya mũhuro gũthundũra njĩra njerũ cia ũrĩmi mĩgũnda-inĩ ya ngoroba. Ũgakora handũ ũngĩhanda mĩmera 16, nĩ ũkũhanda mĩmera 120. 50 by 100 ya mburoti ĩngĩiganĩra mĩgũnda ta ĩno itũ 100. Indo ta thũkũma, spinach kana itũngũrũ Twĩraga mũndũ ona ũngĩkorwo wĩna mũgũnda ũmwe kana ĩrĩ, ndũrĩtindaga ũgĩthiĩ thoko nĩ ũndũ wa kũgũra thũkũma kana spinach kana itũngũrũ. Kĩrauga atĩ mĩgũnda ĩno ndĩroria ithaka nene cia mĩgũnda na thengia wa ũthaka wayo wa kũgucĩrĩria maitho ona ĩrĩ nja no ĩkuĩte mawega mangĩ kĩondo rita. Nĩ ũre conserve maĩ, koguo ona ndũrahũthĩra maĩ macio maingĩ. Wĩna maĩ mũtũngi ũmwe rĩ, wa 20 litres rĩ, nĩ ũiganĩte kũhe mũgũnda ũyũ ũmwe, na he wiki no ũhe rita rĩmwe kana maita merĩ. Gũtirĩ ũhoro wa kũrĩmĩra tondũ gũtirĩ na ria. Ũndũ ũngĩ ndũrahũthĩra thumu mũingĩ, ũrabatara thumu bucket igĩrĩ peke yake. Wĩna mũgũnda ũyũ ũrĩa ũtanyihĩire ngoroba ithathatũ, indo ta nyeni, itũngũrũ, ngonjeti, hoho gatagatĩ ka indo ingĩ, ndũkamenya thogora wacio thoko, No ũngĩbatara mĩgũnda mĩnene ya ngoroba nyingĩ ĩrĩ o kuo. Bado tũrĩ ona mũgũnda ũngĩ size nene ũngĩhanda nginya kĩndũ ta kabici. Wĩna space nene no ũhande kabici, no ũhande karati, no ũhande beetroot. Kĩndũ ũtangĩhanda mĩgũnda-inĩ ĩno nĩ mũtĩ na kĩndũ gĩothe tuge kĩra require support, kĩndũ kĩratambithio. Kĩu nĩkĩo ũtangĩhanda haha. Kĩrakĩũria yuthi matige gũkunĩkĩria ũmenyo ũrĩa marĩ naguo atĩ nginyagia makandĩkwo mawabici-inĩ no mathundũre njĩra njerũ cia kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. No tũhũthĩre irrigation ya thimũ o harĩa mũndũ arĩ nĩ ũgũ switch on kana ũ switch off maĩ na ĩkuonie nginya moisture ĩrĩa ĩ mũgũnda waku, ĩyo ĩkahitaji mũndũ wĩna IT. Koguo to mũhaka, youths tũngĩnyitana no tũhote gũkũria ũrĩmi witũ na tũũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Andũ mangĩhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ, rĩu nĩ ũkuona ona bũrũri ndũrĩthĩnĩkaga mũno nĩ ũndũ wa kũgĩra irio bũrũri mabũrũri ma na nja. Mĩgũnda ĩno ya ngoroba nĩ ĩkoretwo ĩkĩhĩmbĩrio mĩena ĩtiganĩte kumana na ũhũthũ wayo wa mĩrĩmĩre na kuona no yongagĩrĩra ũthaka wa maitho mũciĩ na igũrũ rĩa mothe ĩkahũnia mũciĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.